Mega muno. Miaka 77 na mithiru niguo mutigairi Jane Mumbi Kiano aciarirwo mwena wa Tumutumu kaunti-ini ya Nyeri na athomeire oko cukuru-ini wa muthingi wa Tumutumu. Arikia githomo giake athomeire urutani gikiro gia P3 wira uria arutire kwa ihinda ria miaka iganona agicoka agitiga na akiandikwo ta munini wa kurugamirira mihang’o mukawa-ini wa Pan Africa. Ale wira-ini uyu nikuo macemanirie na mwendwa wake uria wari muteti wi ngumo mutigairi Dr. Julius Gikunyo Kiano na makihikania mwaka-ini wa 1963. Kuri mwaka-ini wa 1971 Jane niguo aiyukirie utongoria wa gikundi kia Maendeleo ya Wanawake wira uria arutire nginyagia mwaka-ini wa 1984. Hindi ya utongoria wake gikundi-ini giki ni aahotire gukinyaniria maundu manene, umwe wamo ari gwakwo kwa nyumba ya Maendeleo iria iri na wabici cia gikundi giki. Nginyagia gukua gwake mutigairi mari hamwe na mama Ngina na Kenyatta ni marateithanagia kurumbuya gikundi giki kia Maendeleo ya Wanawake mari ta patrons. Gatagati ka mwaka wa 1988 nginyagia mwaka wa 1992 ari muikariri giti wa kanjo ya atumia guku Kenya. Naguo mwaka-ini wa 1988 nginyagia mwaka-ini wa 1992 ari munini wa muikariri giti commission-ini ya mucii wa Nairobi. Mwaka-ini wa 1982 nginyagia mwaka-ini wa 2013 ari president wa Alliance Francaise. Kuri mwaka-ini wa 2009 nginyagia 2013 ari commission-ini ya wiiguithania na wiikarania mwega bururi-ini NCIC. Nginyagia gukua gwake mutigairi Jane Kiano arari mumemba wa kanjo ya andu me gatu kaunti-ini ya Murang’a. Imwe cia ngoga iria anatugwo nacio ni undu wa utungata wake ni Elder of the Burning Spear, Freedom of the Nairobi City kuri mwaka wa 2006 na isha ikuhe makiria mweri-ini wa kanana mwaka-ini uyu wa 2018 akiheo ngerenwa ya First Class Chief Order of the Burning Spear. Mutigairi Jane Kiano atiga ciana ciake igiri Joy na Wanja. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.